Ũheani wa kandi cia NHIF nĩ woyaga ihinda iraya mbere ya mũndũ amũkĩrĩte kandi yake thutha wa kwĩyandĩkithia kũrũmĩrĩra wĩra mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire aruti a wĩra. Rũhonge rũrũ rũtanyĩte kũhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu harĩ ũheani wa kandi ici na njĩra ya kũnina ũhũthĩri wa maratathi nĩguo kũgacĩrithia motungata maya. Geoffrey Mwangi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. A modern way of member recognition and efficiency in electronic claims processing. Increased member registration in partnership with various stakeholders, reach members. Increased networks across the country to the satisfaction of our stakeholders. Mwangi augĩte tekinoronjĩ ĩno njerũ nĩ ĩgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra motungata maya nĩ marĩheanagwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka hamwe na kũhũrana na ciĩko cia ungumania. It takes up to 120 days for a facility to be fully recognized by NHIF. But once this is implemented, it will reduce significantly. The electronic procedure for recognizing application by healthcare providers will add value by reducing manual handling of documents, capture accurate information, and link it to licensing bodies, design and develop a data based on optional profiling, and facilitate instant feedback and transparency of the process. Mwangi oho nĩ augĩte nĩ mararutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra motungata maya nĩ makorwo marĩ na umithio kũrĩ mũndũ o wothe hatarĩ na mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.